Nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtwĩhokera mahinda maku rĩu ciehanda thaa 10 toka nĩguo tũkũmenyithie mohoro ma matemo rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia na tukĩambĩrĩria ajumbe a kĩama kĩa Jubilee nĩ matabanĩtie mũcemanio wao wa kĩbũrũri. Mũcemanio ũyũ ũrĩa wĩtĩtwo nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Uhuru Kenyatta nĩguo wa mbere wa kĩama gĩkĩ thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Mũcemanio ũyũ Uhuru nĩ atarĩirie marĩa arehoka kĩama gĩkĩ gĩkũhota gũkinyanĩria na mwerekera ũrĩa gĩkuoya mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Oho mũtongoria ũyũ nĩ atarĩirie marĩa thirikari yake na kĩama kĩa Jubilee mahotire gũkinyanĩria marĩa nĩ hamwe na kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya. Unfortunately, it fell on deaf ears and was lost in the noise of insults, character assassinations, myths and stories of dynasties and hustlers, and so on. Yeah. Today, many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. And while we wait for these experiments to work, Kenyans suffer and our progress is retarded. As we continue to dwell in rhetoric rather than in progress, we repeat the mistake. Munini wa mũtongoria wa kĩama-inĩ kĩa DCP Cleopas Malala augĩte thirikari ĩna mũbango wa kweheria ahũranĩri a DCP turwa-inĩ citiganĩte harĩ ithurano nini na njĩra ya kũmauha na mbeca na nĩgetha meherere ithurano ici. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria matũra ma kaunti ya Kiambu, Malala augĩte mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua no nginyagia agakorwo irebe-inĩ rĩa ũpresident mwaka-inĩ wa 2027. Moses Ngige eno horo makĩria. Gĩikaro na atongoria a matũra ma Kiambu taũni-inĩ ya Roiro, Malala augĩte thirikari ĩrahũthĩra mbeca kũharagania mũng'ethanĩro na ohokuha ahũranĩri a kĩama kĩa DCP manyitane na thirikari thĩinĩ wa ithurano nini iria ciroka nĩgetha gũtigĩrĩra mũng'ethanĩro nĩ wathingitha. Ahead of the by-elections tumetafuta aspirants, strong candidates, lakini William Ruto has sworn, amesema kwamba hakuna candidate atasimama kwa DCP. Anaita candidates wetu personally, anawapigia simu offering them millions of shillings. Yule candidate wetu wa Banisa constituency ameitwa, ameambiwa, ametishwa, ameambiwa wewe familia yako itafanyiwa nini, take 100 million. Jamaa akasema alhamdulillah, akachukua pesa akaenda. So wametishwa, unajua pia ni binadamu. So 1 week to the deadline ya candidates, we don't have a candidate because they have been bought. Oho Malala akiuga no nginya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akahũranĩra ũtongoria wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2027. Na hii wakati ya 2027 tumesema Rigathĩ Gachagua haizi fanya kazi ya punda ya kuinua, ya kupigana, ya kupigwa tear gas, kupigwa risasi, kuimpichiwa kwa ofisi, kushikwa, kufungiwa mali yake, tena akuja asema ati yeye kazi yake ni kuachia watu. Ati huyu Rigathĩ tumtumie kutoa Kasongo. Hapana, hiyo ni kutumia mwenzako vibaya. Sisi tunasema even within the united opposition, numbers must matter. Kila mtu akuje kwa meza aseme unakuja na watu ngapi. Kila mtu akuje kwa meza aseme unaleta rasilimali kiasi ngapi. Ni totadwa Kiambu atene twa endorse fure Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua akorwo presidential candidate wa kĩama kĩa DCP tũrĩa andũ a Kiambu, na nĩ twaiguithania ithuothe atĩ kuma haha tũrathiĩ macinani gũthiĩ kũmwendia presidential candidate witũ o tũkĩendagia kĩama kĩa DCP. Mĩario yake ĩgĩkĩrwo hinya nĩ atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Juja George Koimbũri na ũrĩa wathurirwo na kĩama kĩa UDA
akiuga Gachagua niwe wina hinya wa gukeheria President Ruto gituro-ini kia uthamaki wa bururi. Oguo ithuĩ twĩ hau tũnyitĩrĩire Rigathi wa Gachagua na tukiuga atĩ Gĩkũyũ gitũ thĩinĩ wa Mount Kenya region ithuothe tũkwaria na rwario ũmwe, ithuothe tũkwaria ũhoro wa kwendana na ũhoro wa kũiga thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, na makĩria hĩndĩ ya nominations cia kĩama gitũ kĩa DCP cigakorwo ciĩ free and fair. Ona he andũ meciragia megũikara ciama-inĩ ciao o makĩrĩaga kinya mũthenya wa mũico marehe mbeca nĩguo maheane kĩama-inĩ atĩ magacagũrwo. Ũmenye angĩkorwo wĩ mũndũ wa mũthemba ũcio, ũmenye nĩ warũ mahomu. O ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũthama kĩama gĩaku, o gĩtikiri ũrĩ o ũrĩa ũreka ũkĩrũmana na gavana na Njangũ, kahinda nĩ gaka. Rigathi nĩwe wĩna kĩoneki gitũ ta andũ a Kiambu, nĩwe ũracira maũndũ maitũ ta andũ a Kiambu. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Roiro, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Utongoria wa wathani wa matura hamwe na ambunge aria maciarĩirwo Kĩgumo Mũrang'a nĩ morotete aikari nĩ mũtugo wa ũthũkangia wa maĩ rũgongo rwa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩu mwena wa Kĩnyona. Makĩaria mwena wa Mũthithi igongona-inĩ rĩa mũmbunge Mwamure Sabina Chege rĩa kũhũra ikundi njeki, atongoria acio oho no mathiĩte na mbere na kũhũrĩra thirikari ndebe, torĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratarĩria. Mahinda kwa mahinda gukoretwo na thigithigi ya maĩ maria maumĩte Kĩnyona mũtitũ-inĩ wa Aberdares rũgongo rwa gĩcigo mbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ĩno ya Mũrang'a. Rĩmwe mĩberethi ĩgĩthũkangio, amwe a aikari makĩenda kũheagwo maĩ na thogora wa thĩ, na oho makĩenda marĩmage namo amu nĩo aramatia kĩhumo kĩu kĩa maĩ. Ni mũtugo ũrĩa mũnini wa komishina Kĩgumo Evans Gĩcarũ arauga ũroneka rĩmwe na rĩmwe gwĩcokera, haha akĩrutĩra arĩa mena itanya ta rĩu mũkana. Wahuni kadhaa, every time kukiwa na jua kama hii ama kiangazi, unasikia wamepasua mapipes huko juu, kama rasisti walifanya hivyo. Wabunge arĩa maciarĩirwo gũkũ Kĩgumo Betty Maina na Sabina Chege magĩkũmithia ateti arĩa marauga makoretwo makĩingĩrio ũteti ndeto-inĩ ĩno. Unasema mababu wenu ni wao walitengeneza maji, ni wao walichimba maji. Wewe na ujinga wako unaenda kuharibu mfereji. Watu wa Kĩgumo Hospital hawawezi fikiwa na maji na togokirire matotigokira. Orera anake mathokie mifereji ya maĩ nigetha maĩ matigakinya na gũkũ. Na vile vijana wanashikwa magathi igoti-inĩ makaheo bodi ya 350 na ndũrĩ ona ciringi ndũngĩhota kũmarutĩra. Na nĩ tũkoretwo na mũbango wa gũkũ Kĩgumo na he mbeca bilioni 1.3 tũkoretwo tũgĩetha cia mũrandi wĩtagwo Kandara Bulk, no mbeca iria nyingĩ cia mũrandi ũcio cirarehe maĩ gũkũ Kĩgumo na Maragwa. Marĩtie o kĩharo-inĩ kĩa Mũthithi gũkũ Kĩgumo rĩrĩa Sabina ahũrĩte ikundi njeki, akĩrĩkana gũkorwo akĩarĩra gĩtama gĩa gĩcigo gĩkĩ mbunge gĩa Kĩgumo mwaka-inĩ wa 2027. Okorwo nĩ maũndũ ma CDF nĩ cia MP na MP ndangĩmũhe ũhoro wa maũndũ ma 2027 atamwĩrĩte rĩrĩa mwamũthurire amwĩkĩire atĩa nginya ihinda rĩrĩ. Kana tiguo andũ aitũ wanyu augire arenda gũthiĩ kũndũ anga gwĩtagwo wa Mũnyoro ndiũ gwĩtagwo atĩa, mwamũtũmire kũu inyuĩ? Nenyo mamutumire kũu bare ya Shumia self help group. Kĩu nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩnene mũno onacio mekwĩho ciringi 100. Thengio mũno, mbeca icio maigua ndatara andauga tucimathĩte na maitũ betie sawa. Wangapi wanasema Mheshimiwa Sabina akuje hapa Kĩgumo asimame kiti cha mbunge? Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũthithi Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nao aikari a Kainuk muhaka-inĩ wa kaunti ya West Pokot na kaunti ya Turkana maraikara na thutha wa tharĩkĩra ya andũ marekwĩrwo gũkorwo nĩ cia mahiũ arĩa maratigire moraga andũ erĩ thutha wa kũmahũra rithathi. Tharĩkĩra-inĩ ĩyo maabitha kana abitha ũmwe wa mũhohio mwena ũcio nĩ aroragirwo na mũcinga wake ũraiywo, na mwanake ũngĩ wa mĩaka ya gatagatĩ-inĩ onake aroragwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi. Aikari a mwena ũyũ nĩ makũmithĩtie tharĩkĩra ĩno ĩrĩa marauga ĩrahanĩka maitho-inĩ ma maabitha ogitĩri, kuona kwĩna maabitha a mĩthemba ngũrani mwena ũcio nginyagia mbirarũ, no tharĩkĩra ici no irathiĩ na mbere na kuonekana. Nginyagia rĩu gũtirĩ mũndũ wĩkĩtio ngono.
IPRBs ameuawa, bunduki imechukuliwa, instead of them to follow that gun, they are coming to beat us here. It's like toa bunduki. Wa vijana huwa wanatafutanga riziki yao hapa kwa Laga. Kuenda wameenda na tipa kuanza kazi, kumbe au wajangili walikuwa wamejiami wako msituni. Kukua msituni hapo hivyo. Katika harakati wa vijana wanaendelea kufanya kujaza tipa, hata hawajajaza. Wakasikia watu wanaongea msituni. Hebu tujaribu kutoka. Kijana wamepigwa. Mchanga tu peke yake kuchota hiyo mchanga tu hiyo mpaka tipa ikabaki, mpaka nini ikabaki, mpaka hata dereva alipona chupu. Wachana hata chupu. Kando na hapo. Hapa hivi maneno ni mbaya bro yangu. Mimi nakwambia. Mimi nasema tu serikali tu. Kama serikali iko bro yangu. Kama serikali iko hapa. Afadhali tu yuko tu boys. Unaenda tu town load, hakuna mashambulizi inafanyika. Ukakataa kuja kufanya mambo jukwaa la usalama mahali ambapo hali ya usalama ni tete. Ukaamua kwenda kufanya usalama Lodwar. Lakini unaona sasa kwa wakati huu Kainuka ikaliki, watu wetu wamekuwa wakiteswa, watu wetu wamekuwa wakitegwa nyara na wengine pia na waikari a Kaitui kaunti ya Kericho ni matharikire na kuhura ekwiro eri awishwa nduthi na mahiga oginyagia kumoraga na thuthocio mashina ngari iria ekwirwa ya mauma nayo. Kurigana na riboti ya borithi a ceceni ya Kapsitet, ekwirwa acio magutengeretio ni atwarithia a nduthi kuma tauni-ini ya Kapsoit nginyagia Kapsitet kuria mahufaneirio, na ona thutha wa mageria ma borithi kugeria kumagitira andu acio mamakiria hinya na kuraga ekwirwa acio. Maabitha ya onao ni magurarite gicanja-maini giki kuria borithi marathukitie mishinga kugeria kuingata muingi uria ukuihuirwo ni matukuya. Miri ya area sheru iri nyumba-ini ya miri ya Kericho na mwikwirwo ungi ari moko-ini ma borithi. Mambo mingi hapa sana. Kwanza ni mtu amekufa hapa juu ni mwisi wa boda. Amefuatwa kuanzia huko, tumefukuza hapa na boda yenye imepotea hapa ni mingi sana. So tunaomba serikali mtusaidie kabisa. Majina ni Ronnie Kibet. Mimi ni mkazi hapa Kericho, eneo la Soliat, na leo tumeshuhudia visa vya yani hatuna usalama, hatuko salama kabisa kwa sababu mambo mingi imefanyika hapo. Ukiangalia huko juu kumekuwa na mauaji ya karibu watu 4, na kisha saa hii tu kumekuwa pia na watu ambao ni wezi ambao wamepatikana. Na kitu tungeomba tu serikali tu ni kwamba weke usalama katika eneo hili kwa sababu hatujashuhudia siku kama hii. Tunaambia Waziri Murkomen atembee, akuje hapa Soliat Kona, akuje mpaka Kapsoit. Kuna watu wamekata kila siku na panga huko Kapsoit. Sasa tunaomba Murkomen akuje. Na thutha wa riboti kuma mwena ucio wa Kericho, hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma matemo. No ririkana wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 mundu gutwo Gicimo Joseph ni agukorwo agikinyia haha na nigetha akurehere mohoro maria turathie na mbere na gukuhaririria guku kwa Inoro TV. Ngikwendithiria weekend njega. Ni njitagwo Wambui wa Macharia, tucemanie rucio hwaini.